kana dawa yani kuringana o mundu ni areka addiction gake andu aingi andu aingi na 2.6 million Kenyans aged miaka 15 nginya 65 mwihau mundu rotari hau no anga Benjamin Wangari miaka 15 nginya 65 aigio 2.6 million maraikara muturiro tari mwega wa ni mathukitio meciria ni dawa thini wa bururi Njoroge ri rehab cia thirikari ko 225 rehab ciothe ni 225 cigoro kamau ni ro cigoro no hari cio 225 ri ithathatu tu no cio cia thirikari ici cia andu kiumbe 219 ni cia andu kiumbe guthie rehab uthondekwo ucoke kawaida kuri angiri 70 omweri na cia private kuratuika atiriri they charge between 70,000 and several 100,000 shillings per month koguo umenye dawa ici urona andu meigereire kuruta kiundu kiu mwiri ero nigetha mundu acoke uria kwagireire ni mbeca imwe cia thirikari tire goro tondu ni 55 ukahinda ka mieri 3 na ni irarugamirwo ni SHA na no cia SHA ni ithathatu peke yake rehab cia thirikari ni tariri ni ta Miritini kuria Mombasa Mathare guku Nairobi na ugithi kuria Kenyatta National Hospital ni kuri rehab ya ciana na ruo wa Mathare ni riri Mathare ni ri kiria stigma tondu gwiciragio wathie tokuta wi muguruki no anyita riu ni gukwenda cenjio ati mundu athie muhoro wa addiction ni murimu it's a disease kama ni murimu na wathie kuthondekwo tore mundu athie thibitari iri ingi ti kuguruka waguruka tondu andu meciragia ati mundu anywa drugs ri ti kuguruka ni kurwara addiction ni murimu na ni kwenda tuiguagire tutanamba ku judge mundu e muriu tukamba kuona ati ni thina enaguo it's addiction is a disease na tutige kwika ati na mundu anagerera addiction no akwire addiction ni ndito muno ona ni wikaga kaundu nginya kageria kwiyehereria no gacoka gekora ni ucokire kuo ni uguire mutaro take tuna bicha page 20 uria jaji Njoki Ndung'u ahanaga 2006 hidi ali nominated MP ari kairetu